Brigades International. Ikundi itarĩ cia gĩthirikari cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ nĩ ikũmithĩtie ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio kiumia kĩhĩtũku, kũrĩa andũ 7 makuire thutha wa kũhũrwo rithathi na angĩ makĩria ma 70 kũnyitwo. The Kenya section of international Ikĩranĩra gwĩkuruhania kwao mĩrũrũngano-inĩ ya rũciũ kũnyabara ũrĩa ĩratwarithio na mbere, ikundi ici ciugĩte nĩ ũigĩrĩrĩki wa maabitha a borithi kũgitĩra arũrũngani aya no ti kũmahũra, oho magĩkũmithia gũtharĩkĩrwo na rĩera rĩa kũruta maithori kũrĩ mũcirithania mũnene wa tene Willy Mutunga ceceni-inĩ ya borithi ya Central mũthenya wa Jumamothi. Koguo nĩ magakorwo nja na tũramu na tũrekonda na nginya video na thimũ nigetha mũndũ angĩka kĩũndũ kĩũru kana wĩ mũthigari kana wĩ mũraiya ũkũbunja sheria, ithuĩ nĩ tũrekondaga. Ndĩraigua munene wothe kana nĩ wa borithi kana no akĩmenereria ũhoro ũcio, na nĩ ũru mũno tondũ nginya andũ arĩa mahũragwo marĩ andĩki ũhoro marĩ andũ a gũtetera kĩhoto kĩa mũingĩ. Ikundi ici ciugĩte mũkenya wothe nĩ mũhe wĩyathi gĩgatiba na nĩ kĩhoto gĩake kũrũrũngana angĩkorwo kũrĩ na maũndũ ataiganĩire namo na itibatiĩ kũhotomio na njĩra o yothe. To all Kenyans, and this is a call to all of us as citizens, to stand firm in defending the Constitution and protect our democracy, human rights, and our dignity. Thigari ciaumĩra cianjia gũikia tear gas na kũhũra andũ nĩrĩo gũkoragwo na maũndũ maingĩ ma mbara, no thigari cingĩruta ũrĩa ciandĩkĩirwo nĩ sheria yao kũrora na kũrora andũ arĩa mararũrũngana kũmagitĩra gũtirĩ ũndũ wonekaga. Gũtharĩkĩrwo kwa andĩki a mohoro hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo kuo no gũkũmithĩtio na njĩra nene thirikari ĩkĩũrio ĩtĩye wĩyathi wa nyũmba cia mohoro. Continued political harassment of media houses and intimidation of journalists, a trend that is increasingly threatening freedom of expression and free media. We urge the media to remain steadfast in defending our hard-won democracy. Ikundi ici nĩ ihinyĩrĩirie mũnene wa borithi Japhet Koome na honge ciĩgiĩ kũnyabara mĩrutĩre wĩra ya borithi kwambĩka ũthuthuria wĩgiĩ maabitha arĩa makuruhanĩte na ciĩko cia kũũraga na gũtharĩkĩra arũrũngani hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Oe wagĩrĩrĩku wa gĩũteti na wagĩrĩrĩku wa gĩsheria thĩinĩ wa sheria iria cirũgamĩrĩire maũndũ ma borithi, na mũno makĩria atige gwĩtĩkĩra gwathwo na kuoya instructions kuma kũrĩ ateti arĩa maramwĩra ũrĩa gwĩka. Na ũndũ wa kerĩ nĩ tũkũria andũ magwĩtwo IPOA, nĩo Independent Policing Oversight Authority, na andũ arĩa angĩ magwĩtwo Internal Affairs Unit. Icio nĩ itengo igĩrĩ cia borithi arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩrora maũndũ ma wagĩrĩrĩku wa mĩtugo ya borithi, mahote gũthuthuria mĩtugo ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere hamwe na kũnyita andũ hatarĩ itũmi. Ikundi ici ciugĩte nĩ igakorwo kona ciothe cia bũrũri mũthenya wa rũciũ kũnyabara kũrĩa borithi kana akenya magakĩrũka mĩhaka. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.